Riri hahuna wagagu irathie na mbere kugumira ikari ya thikimi ya South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kuria aikari makoretwo magiukanirira na arumiriri a gikundi gikirira mukana kia MUNGIKI aria maragagia thayu wa muingi mwena ucio uria wari munini wa president Rigathi Gachagua riu niakumithitie thirikari akiuga niwe iracogera ngui ici. Rigathi augite kumana na ngumo ya thirikari kuhererekera gitaru-ini kia Mount Kenya kurumirira kuhagurwo gwake riu thirikari icungirirwo kuriukia gikundi gikirira mukana kia MUNGIKI niguo kuhurithania Agikuyu na kuharagania thayu wa muingi. Mambo ya criminal gangs, serikali imetafuta criminal gangs hapa wachafue hapa Mlima Kenya, knowing very well ya kwamba hawa vijana hawatakubaliwa na vijana na wanataka hiyo vijana wapewe pesa walete fujo ndio vijana wetu wajipange wapige hawa ndio watuchekelee Wakikuyu wanapigana. That is what has happened pale Mwea. Hiyo kikundi imeamuka, watu pale Mwea wameshikana wamewaua. That is what they want. Ona kuri uguo Rigathi niaugite mubango ucio ndungikinyanira uri urendwo kuona muingi wa gitaru giki ndungitikira gwikuruhania na gikundi kiu ni uria kiana nyamaria muingi. And that is what the president wants. Hiyo vijana wakuja waanze kuleta vurugu, watu wetu wajipange, wauane, wapigane, atuchekelee. Let us not fall into that trap. And we are asking, utapeleka askari namna gani Haiti kupigana na criminal gangs, then your government is sponsoring gangs in Kenya? It is hypocrisy. Why don't you first deal with the gangs here? And these gangs are not even there. You are the one who is reviving them and encouraging them. Na agicokeria uria wathingire ithenya riake ta munini wa president Professor Kithure Kindiki ati gutiri undu ekire riria ari wabici. Rigathi augite marina mutumia wake Pastor Dorcas ni mahotete kunina njohi cia ibango gicigo-ini gia gatagati wa bururi, no riu thirikari ni ambitie gucokia njohi ici niguo kunina mbeu njithi gitaru-ini giki. Okaidini kau ni eranĩire gũkaheana mũtaratara wa GIUTETI muthenya wa Jumapili yũkĩte gũkũ akĩhithũria harĩ mamwe ma maũndũ marĩa magakinyanĩria mangĩko ya thirikari ũnyitanĩri na atongoria angĩ nĩ kweheria mamwe ma magoti marĩa magathĩkĩirwo mũingĩ nĩguo kũmahe ũhoti wa gũkũria ũtonga wa bũrũri na gwĩkũria o kĩũmbe. Hii maneno ya abductions, we continue to condemn abductions in the strongest terms possible. And to say, even the colonial government, brutal as it was, it never targeted our children. We want to call upon the president to stop the abductions and killings of our young people. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government is abducting and killing our children. It doesn't make sense. Miario ya Rigathi yũkĩte rĩrĩa andũ atatũ arĩa marekwĩrwo nĩ arũmĩrĩri a gĩkundi kĩa MUNGIKI marĩkĩtie kũragwo nĩ mũingĩ ũrĩa wĩikaraga thikimu-inĩ ya Gariama gũkĩrĩkana makoretwo makĩagagia mũingĩ na kũmetagia maruta, ũndũ ũrĩa mũingĩ wa mwena ũcio ugĩte ciaigana nĩ ciaigana na ndũkũhatĩrĩrio rĩngĩ.